Kumana na kuongereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu arũgamĩrĩri a ithĩi nĩ morĩtio kũgitĩra kahũa ka arĩmi. Akiaria mwena wa Mbiri, munini wa County Commissioner Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Rose Mũkami nĩ acakaĩte kuongereka kwa ũici wa kahũa mwena ũyũ kũrĩa ithĩi ithatũ ciyĩtwo kahũa. Kahawa yetu inaibiwa sana kwa factories. Mnajua hivyo? Juzi tumekuwa na wizi hapa Gatitu na ingine ikafanyika tena on Friday. Ilikuwa on Friday. Ilikuwa Friday or Thursday. Kahawa tunaona venye serikali imetutengenezea bei. Si bei zetu zimekuwa zikikuja vizuri and it is our main source of income hapa Njũkĩ-inĩ. Mũkami augĩte arĩmi nĩo marathiĩ hathara na ona kahũa kaiywo honge cia ũgitĩri maramenyithio macereirwo. Sasa mkikataa kutupatia intelligence tujue ni nini inaendelea hapa, si hiyo maneno itaendelea. Alafu kitu kingine tunapata reports when it is too late. Unapata wizi inafanyika saa 7 ya usiku lakini mnatuambia saa 2 asubuhi wakati ishapita na ikaenda mbali. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu mko na namba ya OCS, chifu wetu wako hapa, mimi niko hapa, hata mkitaka namba yangu nitawapatia, tuwe tunapewa timely information. MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki akiuga kũrĩ na ciũria nyingĩ irigicĩirie ũici wa kahũa na no nginya ũgitĩri ũgacĩrithio. Security mangenyitanĩra na administrators. Security nĩ mekũgoya kũraria kahũa. Kĩogu matengiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru kahũa gaitũ gatirarario. Kana nĩ atĩa? Tondu tutengĩruci kahũa ka milioni cia mbia na kwandĩka borithi 2 kana 3 irarie kahũa kau. Kana tegu? Na kare koma, I'm very sure waziri wa cooperative na arama advice le kahũa karĩkia kũma gatikaigwa factory. Kana tegu? Nĩ kathi warehouse kũrĩa kaigwe geterere thoko na nigetha tutige mũrĩmi kuthi athara. Kana tegu? Mũkwenda twĩre andũ ma factory atĩa makorwo me serious. Kana tegu? Tondu ici nĩ mbia cia mwana i. Arĩmi makoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũici wa kahũa kũrĩ arũgamĩrĩri ao, makĩũria ũrĩa kahũa karamenyekana karĩ thito-inĩ, arĩa maratũmwo na kũrĩa karacoka gũtwarwo, kuona arĩa mendagia kahũa no nginya makorwo na marũa ma wendia wa kahũa. Tũrakorirwo nĩ andũ ũtukũ, andũ makĩrũkĩte 15 nyumĩte kĩoro ngĩthi kuma kĩoro ndĩroka ndĩrabingwo kanyua ndĩrerwa ndĩgague mbuna ndĩgakae maranyita maranjoba na ndigi marangomia na nda maranjoba na ndigi njara na magũrũ rĩu maranjĩkĩrĩra bakanyua maroka marabunjania manyũmba marabunjania gũkũ store na ndiaba bakuwe na ngeti ndĩbota kũthamia kahũa gakwa ndĩgatware kũrĩa karatwarwo nĩ anake na kũrĩa factory iria ina usalama. Rĩu nĩwamenya niĩ ngũrĩwa nĩ thĩna wa banka kahũa gakwa ndatua kahũa gakaiwa o nĩ ũndũ ndĩraigua ũtekũngenia niĩ ũtani. Hĩndĩ ciothe ithĩi ciratharĩkĩrwo, arangĩri othe maramba kuona mĩkanda na makahota kwĩyohora kahũa kauma ithĩi-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnina wa Kĩari.